O uria kurakia noguo mbica ya tauni ya Mwea irathie cenjetie waki wa nyumba njeru na cia kiriu iria icenjetie Uthiu wa tauni ino. Undu uyu guciriirie nginyagia ahuri a biacara kuma miena itiganite kwamba hema kuo makiuga ni mweke mwega monete wa gukurania na itura riri. Mugani wa kuuma na cia counties okone na Nakuru Mombasa kuria kungi ni makoragwo na kaida kega muno ga kuona mucere uria ukuraga na ngweci ni maguciririo ni kaundu kau. Gukorwo ati tauni ino iri barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthii Nyeri, aingi marauga yukiriirie tene. Itanya ria wari ati o riera yukiriria noguo nacio biacara ikugacira. Mucere wa mbicuri niguo tumite ikorwo na mawega maingi muno, makiria ni ikurite na gikiro kia iguru muno nundu wa kiugo mucere wa mbicuri ugaturetera andu kuma nja ya Kenya magoka guku nundu wa kiugo mucere wa mbicuri na kubura mabiathara magakorwo me maingi muno. Tauni ino ikuite andu kuma icigo-ini itiganite cia bururi urumwe na uiguano makiuga nicio matongoragia na nicio iguciriirie andu ona makiria. Niko tuko tucemanite guothe uru muraru magicagi maendeleo Jeriko kiratina kiragukura guto buijeru guto karima guto kiama Nyeki kura guothe tucemagia ngurubani ni tondu ithuothe gutire bandu kuga ati customer tuga ati ndwara kimbimbi ndwara wa nguru wa mwana wa waje gutwara wa nguru gutwara borithi. Hihi wanaigua mundu akiuga athie ngurubani ungiakoiga athie Mwea no ungiakoiga athie wa nguru. Maya mothe ni maritwa ma tauni imwe na o ritwa riri kihumo kiario. Ni ukuragia mucere kwa wingi yoikine country wide ta Mwea town nundu wa mucere wa mbicuri. No ni gwacokire gukigia na ngorova opposite ki orugari. Riu athuri magathii gukunda kanyamo mau gatwathie ngorova-ini arafu thutha wa matuko manini igituika ngorova-ini no riu ni tondu andu guka mamitaga nguruvani wikine wa nguru ndu wa nguru police station ino iro wa bakianda. Ni gukoretwo na mubango wa kwaramio gwa barabara yake no guthii Nyeri. Kwiyukiriria gwa tauni ino uri kionereria giokuria uri ungikorwo matauni-ini maria barabara ino igutuikaniria. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.